Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, mũndũ wanakorwo hakuhĩ mũno na Carol Kim nĩ akorwo akiumbũrania mĩtugo rĩu Karangũ wa Mũraya areka nĩguo kũhoria ndeto ici iranyangio gũkũ nenda-inĩ nĩ Essy Wawiri na Triza. Karangũ nĩ agũkoretwo agĩthaitha Triza acoke mũciĩ na ũrĩa kũhana nĩ ta Triza omĩtie kĩongo kuona Karangũ rĩu kũratuĩka nĩ akorwo agĩetha thigari ithiĩ nginyagia kũrĩa Tata SC ahostĩte Triza mũciĩ gwake. Ndeto ici nĩ ciakorwo ikĩrehe gĩthagathago mũno kuona kũratuĩka thigari ciakorwo ikĩingĩrio ndeto-inĩ ici nĩ Karangũ wa Mũraya kũrĩa akorwo akĩhũthĩra OCS kũ intimidate Tata SC kuona nĩ egũkoretwo akĩra Triza acoke mũciĩ na akorwo akĩrega, na nĩ ndeto ciakorwo ikiumbũranio nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Carol Triza. Mũndũ ugaga we ona ndoĩ atĩ Carol Triza na Karagũ nĩ manjirie ndũgũ na makĩanjia gũikarania thengia wake gũkorwo na ũrata wa hakuhĩ na Carol Kim, na nĩ ndeto ciagĩkorwo ikiumbũranio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ Wanja Nyarari ũrĩa wakũmithia mĩtugo ĩno rĩu Karagũ areka ya gwetha thigari nĩguo ikorwo igĩkinya kũrĩa gwa Tata SC kũrĩa live ici cia TikTok irekwo nĩ Tata SC na Triza nĩguo gũkorwo makiumbũrania maũndũ marĩa Triza akoretwo akĩhĩtũkĩra kĩhiko-inĩ gĩake. Na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Wanja Nyarari akorwo akiumbũrania ndeto ici ciĩgiĩ Karagũ, akĩra Karagũ ethe athuri angĩkorwo nĩ arenda mũtumia wake acoke mũciĩ, no atigie mĩtugo ĩno ya gwetha thigari nĩguo ithiĩ ika intimidate atumia aya gũkũ gwa Tata SC kũrĩa TikTok live iragĩkwo, Triza agĩetherwo ũteithio onake akĩaragia na akiumũkania marĩa akoretwo akĩgerera kĩhiko-inĩ gĩake.